Kũrũmĩrĩra mateta marĩa Akenya makoretwo namo igũrũ rĩa wandĩkithia mwerũ wa raini cia thimũ, rĩu rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na maũndũ ma ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ na kambuni cia wendia wa raini icio nĩ ciyumĩrĩtie na gũthathaũra makĩria ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mwaka mũhĩtũku wa 2021 kwarĩ na makaya maingĩ ma ũici na ũmaramari mũingĩ watabanagio kũgerera raini cia thimũ ta ũici wa mbeca na ũnyitani wa mĩgwate ikĩandĩkithio na ibandĩ cia maheni. Thĩinĩ wa kĩhonge kĩa Communications Authority of Kenya, tũkĩona nĩ bata tũingĩrĩre ũhoro ũyũ, twende kwĩyũria ciũria imwe na kũ find out, ĩ hihi rĩ, kandi ici rĩ, ciumĩte kũ? Wa kerĩ, kandi ici rĩ, irĩ na marĩtwa ma ene kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, tũgĩthiĩ nja na tũgĩka exercise ya compliance na tũgĩthiĩ kaunti 20. Koguo twathiũrũrũkire kũndũ guothe kuma o Moyale, Marsabit, Nanyuki, Nyahururu, Nyeri, Kisumu, Kakamega, Murang'a, nĩ twathiũrũrũkire kũndũ guothe nĩgetha tũhote gũthibitisha ũguo tũraigua na ũrĩa tũrona rĩ, ĩ nĩguo. Macio arĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratũma raini irorwo kana nĩ nyandĩkithio ũrĩa kwagĩrĩire, na haha Akenya makĩrwo raini ciao ti kwandĩkithio irandĩkithio werũ, ĩndĩ nĩ gũthũrimwo kana ũhoro ũrĩa ũrĩ raini-inĩ cia o mũndũ nĩ wa ma. Na tweka ũguo tũkĩona information ĩrĩa twarorire tũkĩona ma na ma nĩguo, tondũ nĩ gwakinyire kũmenyeka atĩ kũrĩ kũndũ ona andũ mathiaga magatũmĩra kandi ya mũndũ ũngĩ na maka register. But we still have to do more to get this documentation for purposes of 100% verification, or to just confirm that the persons who are in the database and using that particular SIM card are the ones who claim to be. That IPRS cannot give you. Harĩ andũ 10 arĩa marahũthĩra raini cia Safaricom, atandatũ ao nĩ meyandĩkithĩtie ũrĩa kwagĩrĩire, na ũguo Akenya morĩtio mahũthĩre mũtaratara ũyũ wa kũhihinya *106# kũrora kana raini ciao nĩ nyandĩkithie ũrĩa kwagĩrĩire, na akorwo mũtaratara ũcio ndũramuonia raini yake, athiĩ nduka-inĩ cia motungata ma M-Pesa kũrorerwo raini, na mũtaratara ũyũ ndũrĩ na marĩhi o mothe. And you don't have to trouble yourself going to queue to verify your information. So once you get that message indicating the number registered under your ID, that should suffice in this case. However, you'll find cases whereby other numbers pop up on your ID and you do not know those numbers. You must take initiative to go to your service provider to have those numbers deactivated. The exercise itself, I want to say it is free, free in capital letters, and we do have over 200,000 M-Pesa agents where you can actually verify the registration. Secondly, we also have about 500 specific areas that you can go to. We are even going to churches and institutions just to make sure that we do this verification, and therefore it is free. We do know that there are customers who have been called by fraudsters and told that, look, we are doing this exercise, if you know, and they're looking for facilitation, and I just want to advise customers to just say no. Kambuni ya Safaricom yugĩte ndĩrabatara mbica cia andũ ihinda-inĩ rĩrĩ angĩkorwo ũhoro ũrĩa ũrĩ raini-inĩ nĩ ũratwarana, no matukũ-inĩ megũka nĩ megũbatara mbica icio o ũrĩa tekinoronjĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie. Hena kaũndũ kau andũ maroria ũhoro wa mbica kuoywo, iria rĩmwe irerwo cioywo, no kuoywo mbica rĩ, nĩ voluntary. No reke njuge kaũndũ, angĩkorwo nĩ ũramenyithio atĩ mbica ĩyo ĩrahũrwo nĩgetha system ĩhote gũ check atĩ Wanjikũ ũyũ rĩ, mbica ĩno ya Wanjikũ ĩ ID rĩ, nĩ the same ya na Wanjikũ ũyũ mũndũ woka haha mbere rĩ, no ũgũteithĩka nĩwe. Andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri na marĩ na raini onao morĩtio marũmĩrĩre mĩtambo ya kambuni icio kũgerera mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩguo kũrorerwo kana raini ciao nĩ nyandĩkithie ũrĩa kwagĩrĩire. Rũhonge rwa ũramati wa ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo CA rugĩte ruoete ikinya rĩrĩ nĩguo kũgitĩra Akenya makĩria maũndũ mao ma bata marĩa marahũthĩra raini cia thimũ ona nginyagia namba cia gĩbandĩ, amu thĩinĩ wa kaunti 20 nĩ kuonekete ciĩko cia wĩkinaĩ kũgerera raini cia thimũ, gũkũ nacio kambuni cia wendia wa raini ici ikiuga itigũcoka kwendio mĩkĩra-inĩ ya barabara. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.